Cash nĩ gũkorwo gĩthondekerwo maũndũ nĩ MyMobi, Quickcash, bila drama na Uko Sorted. Na tũgĩcoke twarĩkia kũgĩa indo citũ ciothe nditigithũkũmagĩrwo riũa-inĩ ikarĩrwo riũa-inĩ. Acagerio cere na nĩ ũkwenda ũgĩe na arata mangĩkumagaragia hĩndĩ ĩrĩa ũreciria gũkorwo gĩcero, na ndũgakiuge nĩ kũnene ũrathiĩ ugo ũrenda gũikũrũka haha mwena wa Diani. Ũkorwo wĩna ndũgũ mata na andũ megwĩtwo View Travel na nĩ megũkũbangira wega package thaka mũno ya SGR na magakorwo magĩgũtwara nginya kũrĩa mwena wa Diani. No kwenda gũthiĩ wĩ wika, no kone team building, no kone kabureki kanyu mũrenda gũkorwo mũgĩthiĩ, kana ona nĩ thukuru mũrabangira, kana mũrenda gũthiĩ ta family yanyu, o ũrĩa kũngĩkorwo kũrĩ. Ũgũbatara gũkorwo ũkĩmenya atĩ gũkũ nĩ makoragwo magũthondekeire maũndũ mega thikũ ta ithatũ ũguo karara, na thikũ ya kana ti ya gũgĩthiĩ na gũkĩhũndũka. Magakorwo makũrĩhĩire SGR tickets na hotel transfers na mathogora marĩa mabacĩrĩre mũno. Ũgagĩkora kũrĩa ũiguaga arĩa angĩ mathiaga Jacaranda Indian Ocean Beach, ũgakorwo ũkiuga wĩ half board nĩ ciringi 29,000 na 1,000 rĩmwe rĩa 90. Leopard Beach Resort half board ũkarĩha ciringi 37,000 na 200. Neptune Village nĩ ũkũrĩha 44,860 na ũgacoka ũngĩkĩenda gũthiĩ kũrĩa Diani Reef Beach and Resort and Spa nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩha 55,700 na weekend yaku kana thigũkũ yaku harĩa ũmĩbangĩire kana kahinda gaku ga gũikĩria hakorwo he hathaka. Na rĩrĩ ũngĩenda yongererwo tũmanagi tũndũ twa gũtũma ũikare ũrĩa ũkwenda rĩ, na beno nĩkĩo tũramĩheana, waranĩrie na arĩa mekũrĩa gwa View Travel makũhe kamũbango kega. 0703-254-254 0703-254-254. Tembea Diani na View Travel, exclusive deals, unforgettable memories. Na tone njũĩ icio ciothe nĩ ndakũheana nĩ waigua rĩ, ũraigua ũrainĩra mwena ũrĩkũ, na niĩ ndĩ haha ndĩrainĩra kwa Inoro. Aha. Goturande mwiraga wendo wothe nĩ ikwalĩte na mũsongi kwengere menya gũtire wendo mũsongi kana wendo mũthaka kotori wendo ti mandiamba gĩtumu mũkĩonaga kĩkayori ka wendo wakine gatiĩkĩrago hangi kana gakako manukato ndagĩthumbũka nĩ kĩrũmia gaku wendo nĩ wendo gũtire wathabu tiga kũhenagio nĩ maitho ũikie gĩkuũ ndahi. Metare ndore na ile maguta kumiona ngathie ngitagarota ni kwaga kuiganira ngasiria ndinithie kaguku itena munya murio wayo kanjekera thuti kunyore ngaiga kando ngitumu mugetie muthaka nyamere na muriro ndukimenya tiga mokoroko na waria ndigutigia ndukenie nyama no nyama inorekane hinje wendo ni wendo no thieruraya suvia wendo murio nyina wa maũru ũikonde na waigua horo ũcio. Yangu nĩ thiri cia wendo na ndũkerirĩria ndiamba ũmenyo nake nĩoĩ wendo tige mũrũgarũgo tiga kũrũgĩrĩra sweetheart mũndũ ti maithikiri onake na feeling tawe wendo ti queen keki gũtire wendo wa ngoroba na kana wa ngorondi wendo wothe nĩ ikwalĩte utia mũndũ kahora tiga kwenda kwĩne haraka nine bata waku wendo wa mũndũ ti wa mbarathi ningĩ ti macindano. Nawembe bindo karakarage oi mĩthenya yothe hĩndĩ ya igongona kenaga ũkaiyũrwo nĩ mundi tiga kũinaga mĩnoga baby ũtukũ na mũthenya menyaga nĩwe ikeno ciakwa na ndirĩ ũngĩ mwendwa ũngĩ nĩ wendo rakarĩte iguaga itarĩ hinya ngaigua ũnjingĩtie mĩciri ndĩage marenge meciria makwa makahenia kandogo nĩ maũkĩ thutha-ngainĩrwo kwega kwega kũu tũgacemania. Kumanga getha wendo mauki wendo tithioka na mathutha ona ti mandiamba ona sekeha kũrĩ cindano ena wendo ngogoyo tiga gũthumbũkaga hakiri waciona nĩ memendi cia mũrimũ tarĩ kĩhonia Ngai tigue
guo maithoma kwa mahenagia mboni uyu ndari gathua ngathia kuina thino ti yakwa ndi muhitukiri. Oh my God, this world is not my home. Gakuga tendo wendo na ndari manyake tigakuga tene muhunyoku wendo ngihunyuka atia muhurukia guruka hakiria ohetia kune wendo amenya wendo ti mandiaba niwe wihenagia ngoro wendo umaga hakiri-ini reke ngwire switi wanugunoke na wendo niki na nawe ndihokete tiga guikara unconscious iyo ni mundi tigana na thire wa nduka ucio ni tukuriha. Kenja mbutuneke ehake aipenso endo ndungagerero wanyina niwe wihenagia ngoro tiga kunoga githie tunguka twanekeire mukonyo tiga guthie nyondo ciaku irenja wetua nyamu niki guthie njaga niguo tutise na ndwithitairo nitakuhura mai na ndiri gitumumu kionaga ki ona mucongi gukira ngiri kionje muirota novi wendo wake ni tamutamu mwiri no wakubutha. Ndaire keo giaku ya mundu ri muguta ona mayuria kana maikare ni withitairo ango ndingiri cia wendo ngayuro ni mundi nyonaga thi yothe ri yakwa na ndiri ungi ingienda hutahutia mundu ti wene tiga kuhika ruo nginya gukaira mboni switi riuma ndi muico umenye mwaki wakanite gukira wa nyeki iyo niyo thiri ya wendo mukingo nduri ndawa. Kwa Maragua Precious Banda ya Bonia Mwalusi nienda shiragia mahinda-inĩ ta maya tondu turona thete thiĩte gakinya rĩ maũndũ magakorwo marĩ ngũrani. Amanda tuwae ewa jamlesi ndania tutu ogeje kawaii anga rĩu nĩguo tũrambia kũ understand gĩthũngũ kĩho kĩhana gũtukania mũndũ. Tuaga kwerwo the more things change the more they remain the same. Aya aterere banori wainaina ndwagĩka wega mũno nĩ gũka na mbogi yothe ya kũrĩa Karatina University kũrĩa kwanyu na nĩguo mwĩkaga marisachi rĩ kũhana atĩa thutha ũyũ kana gũikaire oro ũguo Boni Walusi arona. Tareke twambe tũigue mwarimũ nake ũrĩa arona gũikaire tondu nĩ igamĩrwo nĩ ekwerekera ũcio nĩ kanini ona ndarĩ na handũ aroka atĩ ahũrĩte gĩthaka ũguo aroke wothe mũndũ nĩ ũthiũ. Nĩ mũrimũ no tũthũngũ ũcio nĩ kanini ikararĩ kiuma riko gathiĩ kũnyita mũndũ thome ibuku rĩake ticha nĩ aroiga akorwo ndũrĩ na rĩaku weterere oge na nĩguo kĩrĩ mũthaka soni kanini tũkai twaku tũhana nyanya ya iganjo tũmĩromo twaku no ta ndare kwĩmbura tũmaitho twaku tũcainaga kũrĩ nduma na waga kwĩmenyerera tũmenye kwanyu bũrũri ũcio weranĩirwo tũgacemania kwega kwega tũkainaga no haleluya kwega kwega tũkainaga no haleluya. Nĩ ũraigua mũcobi witũ ũrĩa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ndũkĩngeithanĩria itũra rĩu rĩa kwanyu mũno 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 sana. Jothe Bugatu witũ ũrĩa ũgatita nĩ wĩhota rĩ andũ aingĩ gacĩrĩ kega ũthiũ gaku nĩ gathaka ta kamũraika gĩthũri gĩaku kĩhana rĩthathita kamwĩrĩ kombirwo wega mũmbia bureci gũtaroraga gĩcicio kĩona wega ũngĩrũgama no ũcinde Miss Kenya ndagũthaitha na ndagũtandũkĩra nguo mwĩrĩ waku ũtuĩke hekarũ ya Ngai na waga kwĩmenya
tugasemania Kwega tukainaga no haleluya Kwega tukainaga no haleluya Mwegerekanio naguo ni warire ciura na kukonge watamu saimo wa njeri acio muceraga nao memenyerere no magoikia riko na magutiokia koro miaka yakwa no icoke na thutha ndahonoka na ngurorie ya kanitha-ini tuhire mwaki uyu wikuo muru wa ngoma ihinda rĩakinya mũve atũhithanie na waga kwĩmenyera tũmenye kwanyu bũrũri Kwega tũkainaga no haleluya Kwega tũkainaga no haleluya Miro kongoi widie You are very beautiful na wakyo inioi Muthako cio waku sweet umenyerere Tũtingĩenda kuona ũkĩrĩo nĩ tĩri Anake ayo kuona haha nĩno mihuhi Megũgũtwarwo kahora na nĩũgũkinya Metĩkĩra makũhenie thĩga nĩ arua Makambĩrĩria kũhunjia gĩkĩ kĩhato na kwĩmenyerera tũmenye kwanyu bũrũri ũcio wĩranĩirwo tũgacemania Kwega tũkainaga no haleluya Kwega tũkainaga no haleluya Waga kwĩmenyerera rĩ Soni ũhoro wĩnaguo Kwĩmenyerera Atĩrĩrĩ mũheci wa mĩrĩ wa mũrũngarũ How are you? Raiga ndera ciothe cia Satima Naivasha Nairobi matongoretio nĩ Kushwa Nas Mageithĩke mũno na wako ndani yake Atĩrĩrĩ bena wa Juja Rodi Soni nĩ aheo ũhoro wega John Suzy Boy Aya Ũroria kana mama no atũirie hakau Angĩkorwo mĩĩrĩ ya andũ nĩyo hekarũ ya Ngarĩ Ici cigĩtwo maũndũ na manage Na ngwĩciria angĩkorwo harĩ handũ andũ matoreirio nĩ harĩa mũigai wa Njoroge oragia mũcukani aingĩrĩire kũ mwĩrĩ na kwenda kwaguo rĩ akĩrĩ sana Ore utari wĩora irio gukumĩte kwene rĩ Ndaika tena ũreo no hana atĩa hihi kana ũraiga ũrĩo sawa Na hĩndĩ ũkĩrire ũgĩtũgũgaga Ũkĩrigagwo nĩ atĩa ndeka Mũndũ wako Ni wa mũthoni Reke twaranĩrie Tondũ twĩ ndũgũ rĩ Tũgaikara tũgĩkaga ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru ĩtiguo Kwa siti o yane yane Imenyerere wendo wakwa tuli nawe Aingerera siti wakwa makenaga Iria tukuru wawega sokoro kwanyu Iria tukuru wawega sokoro kwanyu Ate mũigai-inĩ gũtirĩ karia nĩguo ndĩrerwo Ririkane rĩrĩa we twendanaga Andia bandwari kamwĩrĩ tũwiki Egotukaria kendo kĩa kũramata Agĩkinyaga ũkainainia nyamu nyamu Agĩkinyaga ũkainainia nyamu nyamu Jackie Mohammed operator Mũigai-inĩ nĩ athiaga kũrĩa kanyama Na ngainĩrwo to mũthĩ ndĩrona shi baby Ukawitonie tũkĩaragia nĩ anjĩraga Aya andũ erĩ mendaine ndũkaingĩrĩre Makerwaga magacoka makendana
magakĩrania tiripo mainatu wanu, magakĩrania tiripo mainatu wanu makendana. Eni ogwa yakora shiko baby ko tando twina toiga twito nena Jack Matheuri na ng'ombe ngũkũ iria ciĩ mũgũnda Mr. Irungu agakena ndekea nĩ thũĩ ya thĩna na wakibishoi wagonderera ciana nĩ igakũria kĩũria aya wagonderera ciana nĩ igakũria kĩũria gĩthayo ndũngĩgĩtuĩka wathiĩ kũinĩrwo nĩ Shiko baby harĩ nawe no kũmboe koro hau oro ũguo na wĩ mũrĩmĩre ũgatumberio. You are very weak. Ũnini waku mũthingi mwega wa maica tũkĩnyitane tũramate tũitho twitũ tũrera Mwangi wa Ngarĩ wendo aciari watangatanga ngwĩre switi no thabarĩ watangatanga ngwĩre switi no thabarĩ kwa uko tũgathikĩrĩria ndeto nyingĩ cia rata akuithirie mũthuri bunda kamĩrĩ ũkoro wakana wendo kana mũkwendi ũgethwaga na kĩondo wĩinagio tũ ũgethwaga na kĩondo wĩinagio tũ mũnyeni ũrenda gwĩtua wiki na hĩndĩ warĩ wiki onawe acha zako nani tũcori twĩkoro ndakĩikĩire guka ũmũthĩ koro nĩrĩagetha mũmwendi nĩkuona ta kũrĩ mwanake kĩwanake nĩgũthamĩikia kana zibanze nĩgũthamĩikia kana zibanze andũ nena cũcũ wanyu wega we Reana zibagoro aya ndagĩtarĩ wa Kirinjari wa P7 Wakamakis bypass how are you Mwangi wa Gasi ũrĩa kũrĩa Magumu top line ona Jathi mekanika wa Rubis ya kũrĩa mwena wa flyover na ruti wĩra ũthia Sakeja kwa haraka geithĩkai mũno na mũngeithĩrie kamwana karĩa gaitũ getagwo Adimilo Kĩng'ori aya na mwakinyonera Thika Diva mũkamwĩra atĩrĩrĩ akĩririkana hĩndĩ ya ngorwo haneyo au ũguo mũndũ areranio iyũndũ kana atĩa Jackie Mhambo ĩno ũnyoneire nursery dropout ndũkĩmũgeithie sana no mwĩre ta rĩu ũguo angĩhota kuma nja akoria no we kuore agakinyaga gĩtũngano tene ĩni ũguo na ici nĩguo ngĩtwĩra kana nĩguo kire wega kana gwaikarire atĩa kairĩtu kau no karoraga mũndũ gwĩtwo Jackie Mhambo he hĩndĩ arĩ very concerned nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa kaĩ mwena ũyũ wa rũgongo gwaikara atĩa mũgũnda wa rũgongo rĩ igakonuma ĩngĩreke njirũke na ndũkagũtheria korwo nĩ ũĩ Ngai mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ ĩra kũrora ngono ana taiti nĩhonokagie gacoka kũrĩa muonokia gũkũne Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhingia ndarĩ na bata na mũciĩ ĩni mwetwa ririkana ngĩkũhingia nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ nĩwanjire maiyo torĩa Adamu aĩngĩcidwo nĩ wakĩingĩrwo gwati-inĩ
Gekundera kareti kangoro yakwa Wawairi mungeana muakuri wa bunda Tato nini tole anda dokumete Tukimerio ni siaku Okiugaga no endo Ngire anangenywa ona kana ngikoma Nyambe nguoeru Tari wenda ciarĩirwo Athuri tũra manu magagakira Nĩũrĩa ũjambagio kiuga nĩwe ũhingĩtie Ndikwenyara tondũ mũrindĩye Ona kĩrĩa kĩrĩ na rũhiũ rwa mũndũ Tito wa Marigiti Geithĩka mũno sana Kotigirwo kũ na nĩguo cina tũracina Na mũndũ angeithĩrie njamba wa makutano Aya Ana kauga kwa twaciarĩte nawe Kairaro gateithiaga kũre na kĩrathimo Nĩguo ingĩgakweitagĩte mũndirithia Ikanetwo mũimo nĩ irĩngetwo Mwathapa mbũrĩ makombaki Geithĩka mũno Ano nĩndana nĩ waimana rwajora Ũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere Ũtũũro thĩ nĩ ũrĩ kinya mũthia Tũinũke kũrĩ baba Akĩrĩguo maiko njogu akĩmere gwĩkĩre nyaga mwatũkĩri ake Ndũmera gũkũ tũtirĩ na cuma ndotu gũkũ Gũkũ no gũcina Na tũtingĩenda mũndũ ũngĩtũrehera Canada Kana nĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Charles Majũĩ kũrĩa mwena wa Bathi Kĩmende Ndũkĩngeithanĩrie ruti ĩyo sana Iona Njũgũna wa Gĩthabaitha Investor Wawairi mũngĩana mũakũri wa bunda Nĩ ũrĩa ũjambagio kiuga nĩwe ũhingĩtie Ona mũruithia ihĩ ona kĩrũkĩ Ona mũruithia ihĩ ona kĩrũkĩ DK Wamso Ndandora mwatũkĩri ake Na ndũgatũrie ithuĩ nĩkĩ twamũkĩria gũkũ No rwĩmbo Ndũrakĩigua rĩa Kĩambogo Lesi maratũtwara Aya Atĩ nĩkĩ gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Grace atukanĩrwo Teddy G Watukanĩrwo weka atĩa mwana itu Kama ni mapenzi moto kutoka Jomoko Nĩ mamatu matukanĩrwo guo mwana itu Iroho cio naguo twakĩũkũma na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru Atĩrĩrĩ Oka na gũkũ Maina Thiete gwitũ gĩcagi ngĩthiĩ Masako stage ya mathiko ya mathiri Ndaingĩrire mbere ngĩceta gĩtĩ gĩa thutha Ndaikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka Hayeya Oi family From Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie Hayeya Oi family From Nairobi to Murang'a ngĩgwĩra my sweetie Mũtugo wa gũthiĩ ngiugaga ikina njĩra No riri wake no thaka wake nĩcio cianjũragire Ingĩ nĩndahĩtũkĩire harĩa Mathare na Baitomi Na ngameria gato na andũ kamwe ndarĩ mberi ya ĩrĩ
Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Kawaigwa magua Odera igwa maina Approach moye tware konjigwa ona ngikoro arasina teri kana arasina mo tandiri tone ate materials ya koiganania hiki ona mutumia wene no ndi muigwithia no mere Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Mohiki mwathaka ndamwerire niende mundu mugo ngimuria nekere guoko gwake nie ndi muragurire riria nie ndamunyitire guoko ndigana kumurekia ndambereirie kumuenjoy you are so beautiful Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Isikeiguana muno ndamoria retwa riake akenjire tagonje ni muthoni ndamwanirie mapenzi nginya kiuga ndekoinuka kwao akiuga tucukire maragwa ritio kuria igakorwo Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Twacukire aria bombo ngienda kumugurira meru biashara ya marigo na maembe kiamba kurugama ndabangire karatena tai gondo igethira mutwe mwanake mwe wetagwo kihinga amuigireire ngoko Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Ayeya Oiva merepi Furomu Nairobi tumoranga Kegwera maeswiti Eterera uguo ni ukumenya undu ucio urakaereria na kuthutha Nwe maundu mothe matagia me manyoroku tamayo oraigua ati ndukarerio ndukarorwo atumane umereri kuria iretu aria manyendaga matikanoke gwakwa gucera ciaigana ni ciaigana timi ndiendete ngoe koguo ndingeikia tumia ri origa mende turaganie kwendonje ni muthoni Ayeya Oija ni muthoni nehetire kanitha-ini ngiuga niwe kindu wa njimi Ayeya Oija ni muthoni nehetire kanitha-ini ngiuga niwe kindu wa njimi Ayo yo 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 na mundu unginyonera Steve Tati akamugeithia muno sana ni jamaa wa nguvu ona ndio wale moira ni muguri kitanjorwa ekuria kayo Angĩkorwo no ũrakunywe kagamba na kũu thutha, mundu ũcio nĩ mũru nĩ nako.
wewe niki ithe wa mugo ndakireire kuna pinda ni ahura thi ithe wa mugo ni okana mwanake niki ithe wa mugo aya Gethira mwendo koya maguru kora Bario gethira mwendo koya maguru kora Bario gethira mwendo koya maguru Bario gethira mwendo koya maguru Katiga mwana nyumba wa miezi 3 kora Katiga mwana nyumba wa miezi 3 kora Wamugo has had it. She can't. Donge monyonyi mwana tiga kolera. Donge monyonyi mwana tiga kolera. Tiga kolera mwana nyumbani guka mwana. Tiga kolera mwana nyumbani guka mwana. Nyumbani adire mwana tiga kolera. Nyumbani adire mwana tiga kolera. Onga monyonyi mwana tiga kulira mwana Onga monyonyi mwana tiga kulira Wara Manchester ithe kama no uri okure mwana wa Kiriko Gatundu North kana no busere uramenderia kuria Mountain View o hari uri magaithie kama tuganyo kwa emenyeretie Bario gethira nyukwa koya maguru akora Bario gethira nyukwa koya maguru akora Corona koko kanero rundire Corona koko kanero rundire Irendo na siarage toi kungidia koka Irendo na siarage toi kungidia koka Monyonyi mwana tiga kulira mwana Onga monyonyi mwana tiga kulira mwana Corona na koko kanero rundire Corona na koko kanero rundire Irendo na siarage toi kuongidia koka Irendo na siarage toi kuongidia koka Mugatinda hau ugitariria mwana na no turakuona na mwaturo hau ugwiciririe nyina mugwetereire anogorwo mwaturo mugima hau akiongithagia rwimbo rwa ithe wa Cikuru ngenagia muno rwitagwo Kigutha kia Ngai utigaga weka uria weka ugacemania na Kigutha kia Ngai wa mugo witu riri urite Kano akuaire ithe wa mugongonda kana tuge no kiu kia Ngai emini Kigutha ukabisha vuge okaundu ariguo Diretekia maitho makwa angĩkorwo nĩwe beti ũrararũhe Juma saidia ciana ithano thutha waku ũthiũ ũiyũrĩte irema gũkomoraraga njataragita kanua ndũtũirie magego rwamunyirwo nĩ arũme
kuhatirio getha munyaka Waigire cigo cieruo muthuri gũbutwo wĩra atĩ ndwarĩ mũiganu wa kũhinga ũkiuga atĩ wĩ kĩboko rĩrĩa warĩ mũrũngarũ ningĩ hagũthakara warĩ namba ũkĩrigwo mũndũrũme nĩ wa mĩrurumo mĩingĩ kupanda na kushuka ni kawaida Ndwarĩaga ciugo ciaku nĩwoimire mũciĩ ũgĩthiĩ ũkone maingĩ marĩa megũkũthĩ no gĩtiga ciana igĩrĩ kamwe karĩ ka rũkenge gĩko gĩaturire andũ othe a itũũra nĩmarerirwo nĩ cũe nginyanagia makĩigana rĩu gũtirĩ ona ũmwe ũngĩkũmenya Wetuire niwe kĩboko ũcathũragia arũme othe mchagua jebesi mkulima ũmũthĩ mwĩna gacuma na rũciũ mũrĩ na cari matukũ atatũ mwĩna JM monaga mũthuriguo kanyitwo ciande nĩ arũme kamũtu amenyere ũkoige kũigua ũguo Warekirio ta mũramba kana rũtugu rwa mũtĩ Ndomenyaga ti arũme nĩenda njerũ gũtirĩ wa kũroraga gũtirĩ wa kũiguaga kiugo thiĩ Nairobi ũgethe mũnyaka ũkĩanjia kũnyua karũbũ ũcio warĩ mũico waku kũnyina makobi no kĩũmĩrĩria Waenirio nĩ makanga na ndereba cia banana Umo wa mũcatha naguo kĩgwaho ũgĩikanĩrio nyuguto nĩ ta mũbira wa moko matukũ nĩ kũrĩrĩrio gĩkũra nĩ wamugĩra mũno rĩu nawe tũtingĩkũherwo tha rũtindio ũkĩmwĩrwo twambe tũthomerwo mohoro tũmenye ũrĩa bũrũri witũ ũregariũra nĩ hĩndĩ thaa 8 ĩrĩkĩtie kwĩtũkia ndagĩka ĩmwe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo atwarithia a bodaboda kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morotete ateti nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũingĩrĩra wĩra wao na muoroto wa kwĩguna kĩũteti moigĩte hĩndĩ ya kambĩini ateti marehaga mbeũ njĩthĩ arĩa metuaga nĩ atwarithia bodaboda nĩguo kũmateithia gwĩka kambĩini gũkĩrĩguo nĩ meranĩire kũnyita mbaru mendekithia ma thirikari ma gũtigĩrĩra mũtwarithia wothe wa bodaboda na yandĩkithia thĩinĩ wa SACCO. Mwandĩki witũ Salome Marugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria gũkũ Eldoret marauga atĩ atwarithia amwe a bikibiki arĩa marehagwo nĩ ateti matikoragwo na ũũgĩ igũrũ wa mawatho matiganĩte ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩra gũthũka kwa rũhonge rũu. Rĩrĩa ũteti waingĩra rĩngĩ korwo kwĩna andũ marakũhũragĩra ndebe na kũu macinani na matirenda gũka kũingĩrana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari maikaraga ũguo mategũbuata mawatho. Rĩu arĩa me mawatho-inĩ nao makona angĩkorwo matiracugurikĩra na matiracingatia mawatho marĩa mekĩrĩtwo rĩ ona ithuĩ rĩ no tũikare tũkona andũ marathi makiumaga sheria-inĩ magĩbuataga andũ arĩa angĩ. Sasa analeta vijana anaambia vijana kujeni mfanye kazi town. Hawana license, hawana insurance, hawana reflector. Sasa hawa vijana hawajui hiyo. Unaona wakikuja wanaenda left, gari inaenda right, wanagongana pale. Lakini sheria ziko, watu wenye town wako na SACCO na wako na namba na wako na kila kitu. Problem ni wanasiasa wanakuja wakitaka kura, wanaleta vijana kutoka nyumbani. Kama vile hapa Uasin Gishu kawaida mara mingi tulikuwa na hiyo mambo ya wanasiasa wanaleta watu wengine kwa stages zingine. Maana kama unazoona hata kwetu hapa Trocadero ni wazi kabisa kuwa
stage nyingine iliingia kwa sababu ya kisiasa, na ndio sababu tuliona ni heri tutumie zile uniform ndio ijulikane huyu ni nani na huyu ni nani. Kama kuna gaidi katikati atolewe. So tunaunga mkono kabisa na hiyo. Na ona kuhana oro ugo ni marauga ati ni maranyita mbaru mubango wa thirikari wa gutigirira mawatho macio ni mahingio uria kwagiriire ikinya riria marauga ni guteithiriria kugacirithia ugitiri oro ndu umwe na kunyihia mitino ya barabara. Ni ngiuga sako ni njega na de thiini wa sako atoka modo mothe thiini wa sako togakorwo na namba iria hetwo ni sako ongihetia namba iyo korwo ekuite retwa riaku gibande giaku na maundu mothe maku na kuria ona umite. Uguo korwo thirikari no inyitanyitie na ndikacoke kuregeria ni undu wa siasa kana ki, ugukora sector ya bodaboda no enyoroke biu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tuthio kabine kuria thukuru cia Nathare wodi-inĩ 4 gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ inyitĩte itemi harĩ monanio ma taranda na ũhũthĩri wa maũndũ ma kĩmũthingi. Nĩ monanio mahete arutani mweke wa gũtambũra taranda ngũrani cia ciana icio rĩrĩ cierekeire kwambĩrĩria gĩthomo gĩa CBE, na aciari nĩ mathingatĩtwo mahũre njeki maũndũ marĩa ciana irahota gwĩka ikĩhũthĩra ũũgĩ wa mũciarĩre handũ-inĩ ha gũcitindĩkĩrĩria oro gĩthomo kĩa mabuku. Nĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie waranĩirie nao. Nyĩmbo, marebeta, kũhiũria bara, monanio ma ũgemu wa indo itiganĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ nĩcio ithamakĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya NGCDF Ngong'o. Ciana cia Nathare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo ikĩnyita itemi monanio-inĩ maya. Kũringana na atabania a monanio maya, ciana nĩ ithiĩte na mbere na gũkũra meciria na makahota kwĩĩkĩra maũndũ maya mothe makĩagĩrithio rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBE. Na makĩria tũcokeria arimũ ngatho nĩ ũndũ nĩ mathiĩte na mbere makĩthondekaga ciana wega na makĩrũmagĩrĩra makinya ma CBE ma creativity, ciana kwĩrutĩra maũndũ mao, nĩ marahota gwĩka public speaking marĩa ika, koguo tũgakenerera monanio ma ũmũthĩ. Leo tumeona ya kwamba mtaala huu wa CBE umeweza kutia fora huku, watu wameelewa kwamba tunaboresha zile talanta za wanafunzi. Manake haitoshi tu kuelewa mambo na kufahamu, bali ile performance. Hasa leo tulikuwa na zile artistic performance hapa na zimeonekana kuwa wakianzia hivyo katika ECD kitambo wamalize ile tunaita senior school, basi watakuwa wamekuwa sawa sana, na hapo ndipo tunatafuta ili waweze hata kujifanyia shughuli watakapomaliza shule, sio tu kutegemea kuajiriwa, bali waweze hata kufanya vitu ambavyo watajipatia mapato. Umetupeleka vizuri sana. Ndio unaona sasa watoto wanajifunza mambo mengi kutumia locally available materials. Hivyo wazazi wataacha kuteta ya kwamba tunarudi tena kwa mfuko kutoa pesa, tunaitishwa hii na ile. Sasa watoto wamejifunza mengi, pia walimu wamejifunza mengi. CBC, it is well embraced here in Kenya. Ahotani a monanio maya nĩ mamũkĩrĩte ngũga itiganĩte gũkũrĩtana rĩgĩikio kũrĩ mathukuru gũthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a mathomo ma CBE nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciagĩa na gĩthomo gĩa kũmaguna. Tumeweza kupata washindi, lakini hatutasema ni washindi kwa sababu kila mtoto ni mshindi. Hakuna mtoto ambaye tunaweza sema is a loser. All of them wameperform at their best, na ukiona ni kwamba ile marks ambao wamepewa, hakuna mwenye tutaweza kusema it was a tight race, na lakini mwisho yote lazima kuwe na competition. Mungu sana kwa nafasi hii ya kuweza kupokea kikombe cha pili. Leo tuna furaha kupata nambari ya 3 na kupata trophy. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 8 ĩraĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na wakairia Ng'ang'a ahondokete o rĩngĩ tũgũkorwo twarĩkanĩra 1212 tate ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere na kweherera kĩgio wona warĩkia ũkorwo gĩtwarana na mahinda ũrĩa marathiĩ mahana mĩrigo watinda ũkuĩte mĩingĩ yaki atĩ nĩ shopping yaku reka nduĩ kanya ga kũgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara kwĩrĩra Citizen Duka kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka na ndũkũrĩho na ndururu. Warĩkia ũkorwo wĩna app ĩyo thimũ-inĩ yaku rĩ hata kĩrĩ ũndũ ũngĩakĩra indo kũgũra na kũrĩhĩra hau na Citizen Duka makũrehere hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200
merĩ agĩkorwo rĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Na tucoke tũranio nawe mwenyewe rĩ, hihi wĩhokagĩra andũ arĩa wendete, ona wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana cukuru, ona no gũkuagĩra tũindo twaku kana gũtwara wĩra-inĩ kana kĩwanja kĩa ndege kana gũkua mathaa ma ũtukũ mĩhang'o-inĩ yaku. Wigo nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba meo na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Ũkũdownload Wigo kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 yo nawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Na tũgĩthiaga kũguo tũrakorwo tũgĩthiaga, tũririkanage mũciĩ wa ũtugi no tana nĩ nyumbani kwa andũ othe. Mũndũ mwendi gũkena, mũndũ mwendi ũmenyo, mũgene mũtare, gũkũ nĩkuo tũkoragwo tũgĩikara tũgakindĩria ĩna tũkaigwo na rĩera rĩrĩa twendagwo na Steve Tajira akĩmenya nĩguo ikarĩte gũkũ na Kanjĩra na Esther Karanja wa gwa Kairũ Sukuria wako na Mwangi wa Gashu Mzee Lining na Kuhora Moya Zack Master John wa Kĩrĩinĩ Ndiragwa Farm Koshiro wa Basha, ona mũndũ gwĩtwo Jenkins Mwangi wakwa Beni wa Nyuike the Mechanic wa Kagwiti, ona mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacĩrĩ Gacira Francis Lea wa Kari Machinery Olivia Kefas, ona mũndũ gwĩtwo Mary Michael Mweshwa mĩro wa Mũrũngarũ Karanja Blackie, ona Kimotho Lefty na Jonji wa Vagaria Beti wa Kĩrĩnyaga Mwaniki wa Hana, Mary Full for Steve Touch na mũndũ wĩtwo Jerry wa Gathuri Kahunye Joyce, ona Mweshwa mĩro wa Mũrũngarũ Helen Mama Ignatius Irene Muthoni Mama Kites, Guka PC Monica wa Sunrise na wa Mari, othe mekuona maraiga inda kũringana ũrĩa irathiĩ igĩũkaga, na niĩ ngaiga nĩ kũringana ũrĩa nawe ũngĩenda ũikare na rĩera rĩega rĩrĩa rĩgũtũma weekend yaku ĩthakare na ĩgacĩre. Tũtiambe twamũkĩra ici cia wonjoria tũke kuo rĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Galana Energies tũkoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya, kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri, tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere. Tũkoretwo hamwe nawe. Galana Energies to kĩnyuĩro gĩa kwendia maguta ma ngari tu, gĩkĩ nĩ gitũ, gĩkĩ nĩ gĩa gũkũ Kenya. Tũkoragwo hamwe nawe na tũgatuĩka mũruno ũtangĩringithanĩka, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga. Na rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya mbere, tũgakũrehera lubricants cia gĩkĩro na service ĩtangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makĩria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies, 25 strong. Keep moving. Yatiriri we mũrĩmi wa kahũa, gĩtarũ kĩa Rũraya nĩ kĩrutĩte watho wa kahũa wa mwaka ũyũ atĩ kahũa karĩa gothe kararĩmwo hatarĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Kahũa karĩa kahandirwo kuma mwaka wa 2020 gũthiĩ na mbere no nginya gakorwo karũmĩrĩire watho ũcio. Watho ũcio wĩtagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Rĩu thirikari ya Kenya, mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na society nĩ magakorwo na kĩndũ kĩretwo geomapping nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kahũa kahandĩtwo gũtegũthũkangio mĩtitũ. Kũmenya ici na ingĩ nyingĩ, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi waigua andũ a geomapping metĩkĩrie nĩgetha thoko itũ ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Galana Energies, endia a maguta gũkũ Kenya, rĩu marakũngũĩra mĩaka 25, no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya, nĩ mendagia lubricants oro ũndũ ũmwe na diesel, maguta ma betũrũ na makendia gas. Kũmenya ici cia Galana Energies na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima. Gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩrie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagerithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora. Matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Tukiambĩrĩria gĩthaa gĩkĩ kĩnyanya na kuo gĩkinyĩtie nyanya na kuo tandra kwena mũndũ gwĩtwo Ndiragwa Famco na ngakena mũno Alex Wajami Pishori geithĩka rĩu nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ mega mũno nĩ kũhũnga gũtũma kũgũra gũtũma maũndũ nĩ mega no kĩgeithie mũndũ haha gwĩtwo Brother Masharia wa Hekima Stores kũrĩa mwena wa Mwea tondũ araiga kũu gwĩkĩrĩtwo ro mĩtambo ya Inoro FM. Mũturi wa matunda geithĩka mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Wangigĩ kau nĩ njũĩ no matunda na matumbĩ na mbuga nĩ geithanĩrio mũno kũu mwena ũcio wa Wangigĩ no kanjĩra ino hakiri na business community we haha gwĩtwo hana wa Mũngai kana Patience ũrĩa ũkomete kũndũ gwĩtwo MP Sha na nĩ ICU na arĩ na kabiru hau ũguo gakĩmũtindĩkĩte ka ciringi milioni 4 nĩ neighbor waku ũkanjĩra nĩ wamwendera kũhona kwa naihenya na wakĩnjĩra nĩ ũkamũnyitĩrĩra rũciũ hamwe na arĩa angĩ kũrĩa ACK wa Ngigĩ Hall mathaa ma thaa 8. Ngai aroteithia nĩgetha kĩrĩa kĩrabatarania kĩoneke arigitwo ahone acokererie mawĩra-inĩ make. Akĩmaca wa Gĩthũngũri nĩ ndakuona ũranjĩra mwĩ kwa Baku mũndũ na mwena mũndũ gwĩtwo wa Mũgane Bae Kamare na Kablu Mashawa wa Irimũ akageithio mũno na nĩ njũĩ nĩ aiguaga wega mũno mĩtambo-inĩ Inoro FM. Sami wa Samtech arĩ okũrĩa mwena wa Naikuru ũcio nĩ njũĩ akoragwo arĩ supporter witũ number 1 na athio na mbere na kũmenderia tũindo twa thitima ng'ũndũ no ũrendia mũndũ wa Ngai maũndũ matikĩagĩre kwagĩra mũndũ gwĩtwo Recho Njenga geithĩka mũno sana onawe ũrĩa okũrĩa mwena wa Baghdad. Ndagĩtarĩ Kamau Alanet anaitwa Investor Mukuu Kĩmande Alanet na kũrĩa mwena wa Girigiri geithĩka mũno o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ndagĩtarĩ nĩ nguonete ndũmĩrĩri yaku ona ngo nĩ ũkũnjĩrĩte ona inyuĩ mũrĩ ona mũciba nĩwe ndĩrakorwo ngingĩtie harĩa ndakorwo ndamĩonera. Tũgĩthio na mbere na kũnyitana gũkũ mũciĩ wa Tuginota na Inoro FM ũkanjĩra nĩ brother in law Mr Ben Kimata wa Hero nĩ atigĩtwo nĩ baba wa gwĩtwo Jidraf Kimata wa Maili 9 Ahero kũrĩa mwena wa Bahati Naikuru na akahurũkio mũthenya wa Thursday. Nĩ poleni sana na Ngai witũ athio na mbere na kũmũmĩrĩria mahinda-inĩ ma maritũ na makĩha. Charles wa Gas geithĩka wĩ Kĩgumo Mũrang'a ũranjĩra mambo ni mzuri sana, it's a lovely afternoon, I agree with you. Mũthenya nĩ mwega ũyũ Ngai na nĩ atũheire tũngĩaga gũkena twĩke atĩa ona tũtige gũtinda ũgĩtarania maũndũ marĩa mothe maratũma ũtaranie matakĩigana kĩheo kĩrĩa ũhetwo kĩa muoyo. Aya Ngwĩre mũthoniwa ingĩaria nguga ciaku nĩkĩgerete ngero Ngai wanyonire ha tũreũnyariraga kũnyamaria na nĩguo na kũnyitĩte ũgeni wakire wĩnyihĩtie kanua kega maguta ciugo njega ciĩ mũrĩo ona mwana no heo ĩgithe warĩ ngarĩ ĩkehumba rwa mbũri ĩgithe warĩ ngarĩ ĩkehumba rwa mbũri.
gĩkĩanĩrwo gĩkĩnandũ kĩa mũciĩ gĩkũi-inĩ gĩtirĩ gĩkĩhakwo mũgeni nĩ mawega mũnene ũrĩa warire karĩgũ gĩkĩgũthambia wega gĩkũhaka maguta kĩhingũra makũmbĩ ndegwa ngĩgũthĩnjĩra kĩhingũra makũmbĩ ndegwa ngĩgũthĩnjĩra ndamenyaga ũkururĩtie wara ingĩhithĩire tũmwe cia mũciĩ-inĩ cia mũciĩ ingĩno na memenyi na mathianerereire ta kĩrore wone ũrĩa warĩhotana wakwa nyũmba-inĩ wanjinĩra mahiũ makwa wataha baba wanjũragĩra indo ciakwa wabora watũma thame gwakwa gatuĩke mũkombori watũma thame gwakwa gatuĩke mũkombori kũgeta mũgwĩ ũthiomi wagarũra ta mũndũ mũgũrũki kwenda ngũririkanie kanyoraga abiri Ngai nĩamũrumire atũre ũrũraga ũguo na tiatiha ũgĩthukagia itimũ na waigarume njora ũthoni-inĩ wakuwa nakomereirie ngũkwĩ nĩgũtũrĩkia nyoka nakomereirie ngũkwĩ nĩgũtũrĩkia nyoka My work is Maria mothe wikaga Nyangai-inĩ onaga Inda rĩaku rĩakinya Ũmenye nĩũgacaya Wĩru waku warimũ Ũkĩrogirwo nĩguo Maita thakame tũhũ ĩrogũcokerera Mũragani na rũhiũ Nĩwakũninwo naruo Mũragani na rũhiũ Nĩwakũninwo naruo Jamani witu ona Olivia ndĩrakĩona ũrĩa arutanĩirie ũrĩa kũrĩa mwena wa Thika ndĩregereria Thika kũraima wa mburu ũmũthĩ nĩ ndĩraigua Joani ahĩngĩcirwo no kamwe kũringana ũrĩa ndĩrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Jackie okuo rĩngĩ mbũrũ wa wanja ũkĩmenyana yarĩ na nderu nĩciamerire
nondiko imiarora tanguku ini ngwendete noni uri ithero tigaga ithero ndarine riuragaga ndebe ndarine riuragaga ndebe ungiona Grace Gabriel agicera guku na nginya njigua rono ni ruo rwambutahire katuikaranie jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkĩithĩria gatumbo Grace na nĩguo tuaga ũrĩ mũndũ mũmũ from the word go nĩndakwĩrire ikaire wega no indo irimo nĩ tũkũrĩma oi mwana witũ hĩndĩ mũkuhĩ no ti gũtinio na ndĩ mũgima ningĩ ti indo ciakwa ciothe nguhĩ atĩa ningĩ ti indo ciakwa ciothe nguhĩ ũkatũhikanie katũikaranie jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkĩithĩria gatumbo nyitĩrĩra hau ũguo mbũrũ wa wanja handũ itanaigua wega ndinaigua ha ndina understand ningĩ ti indo ciakwa ciothe nguhĩ cokera kidogo tu nĩ tũkũrĩma hĩndĩ mũkuhĩ no ti gũtinio na ndĩ mũgima ningĩ ti indo ciakwa ciothe nguhĩ ningĩ ti indo ciakwa ciothe nguhĩ ti ciothe ũkatũhikanie katũikaranie jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkĩithĩria gatumbo mũngai wa kandara inde mũceke no ti hakiri ũcio nĩ mũmbĩre no ndĩaga mwĩrĩ ũkang'athia gĩthithinaga iniũrũ ta ng'ombe cio ti mũrimũ na ti ũguo nĩ kuonga mũno na ti ũguo nĩ kuonga mũno ndĩkinyĩire ũkatũhikanie katũikaranie jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkĩithĩria gatumbo Auro Dego Wakiroche Breweries ikinyana tu brother Twere ici njerũ ciĩtagwo njago nĩ ciakĩruka gwitũ imeraga twagũcuca hĩndĩ kĩhara haha rũtotia no nĩ kwĩhara mũtwe jambi nĩ matarania mũtwe jambi nĩ matarania ũkatũhikanie katũikaranie jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkĩithĩria gatumbo gathua okĩmana Loitoktok hĩndĩ tũrema tũirũkĩre rĩu tigũthemengwo icio nĩ mama itigakũmakie wona njikĩtie sati tahuko ĩyo ti njagatha gwitũ jambi matũre ikonyo gwitũ jambi matũre ikonyo ũkatũikaranie katũhikanie jambi-inĩ tũthiũ mũthĩ tũgũkĩithĩria gatumbo kĩhara deep wa General Japanese tiaragia mũno na tiguoya ndĩ na tikũrigwo harĩa rũkirĩire nĩho hariku gĩndĩ mũthitu na ngahunyũka ta karagitano hakinya wendo nĩ kwĩiguĩra hakinya wendo nĩ kwĩiguĩra ũguo John Ngororohio tirohio banga tirohio nĩ mwaki John Ngororohio ũrĩa gatanga
geithia andikagira inu wakinya ndakaine ai Ngai uriokaga geithia jeho oi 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 ya Kau ko sai do ka boro wa jaga ko ina mubenge Auraigwa kivoro chairman wa marafiki sako ule marigiti Atoraga te muthuri ucio ii mena mutongi o marafiki sako Auga tu poguo ndaigwaga gukeithio ri amba tutigane na uhoro ucio we Kano king'ari ona niĩ ndĩroria tawe twanyitwo nĩ mũtego ndĩthũire gũteithia na ngwĩgeria igũrũ ndĩatigĩte thĩ gwĩkwega tũtũire tũinagĩrwo na ithuĩ tũtiganaga tũtũire tũtegwo tũkaga gwakwarĩria atĩrĩrĩ Minga Steve ndũkĩrĩ ũkuo wega nĩndagire bata ndakũra niĩ mũrata ũkarigua tunyagwo mbũĩ ma nĩ gũciara na nĩguo wetĩaga na niĩ mwendwa ndĩ mwĩthĩ no rĩ kwĩgeria mũciĩ nĩ wegeria mathĩna Bro waje atũma mũndũ gwĩtwo Njoro wa Gĩturwa acomoke macimoni Jeni wa Gĩtharai ona Sukuria wa Kombo how are you ni ũtaragĩria wega rĩrĩa mweri ũrĩ kona na no niĩ nyina wang'ania rĩrĩa ũrĩ notarĩ no ngĩũkore mũrĩu no ngĩgwa nja ndaikuĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira kĩa mwana ciana ingĩ kũigua nja ciothe ithiaga toro matwĩkĩrire o mwĩrĩ nĩ gũtũrumia kweri mwana wa ndigwerirwo ndarĩ maithori na mũtĩ ũtegũtemwo ndũgereka gũithanwa Pius Njoro wa Gĩturwa aranjĩra ngeithi mamu etagwo nyina wa Mwangi na anti ũgwĩtwo Kanini me Gĩturo acio maikaraga mĩtambo-inĩ ya Inooro hapo sasa ũriganĩirwo nĩ niĩ yaya yaku mũnyendi na karigwo na niĩ mũtumia waku mũrata na no niĩ mũthigari wakũrangĩra mũciĩ kana indo iria ũrĩ nacio wetwo nĩ mwathani mũrangia mbũramata cia airĩtu ciumaga kũ na nĩ mwemenyerire gũtwĩgeria ta iratũ waikia ũrĩ mũirĩtu ũmenye ĩyo nĩ korenji ũngĩaga kũhĩtũka ũmenye nĩ wagwa bara kũnyandamire ndĩ cukuru niĩ ngĩgĩtiga ĩya wakwa ngĩgĩa mũthuri nĩ ũndũ wa wendo ĩgithio tenderore njandũrĩ mũthemere mũndũ nĩ atukagĩrwo akiugaga no agũkinya tondũ gĩatumire gĩtĩkagio kĩarara akorwo ndakunya mũcawi nyĩ mũnjohere na ngĩkorwo ndakunyera ĩirĩtie kĩmira njoka ngĩmakwa wambia ciri we tũiguane Jogona Maria amũkĩra cia kũrwo nawe ũranjĩra wakũre no hĩndĩ mũrũ wa Wanjare ata atehete ũhoro ĩ we are
iria cia kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ iria ciuma ciona njambi-rĩ mũkwato ayo wothe na marigĩrĩrio marakeithĩria gatumbo na ndeto icio ciothe twaigua ano magetwo Miriam Stars mũkunyĩra wa ngitatio weakness yao no kairĩtu kau nĩ gakaya mũno mwana wa ndigwa-rĩ no ũkamenyaga nĩ arĩithio wĩ igũrũ mũno apana cheza nake Queen Leslie akaiga we karĩ gũtigwo na thutha oro ũguo tũkirĩte twagĩkira tũtũkie ũndũ reke ona ithuĩ tuge oroka ũndũ Queen Leslie ndĩrona akirĩte ki ona ndarĩ ũndũ araiga no nĩ ndĩrona ta arakorwo agĩtwĩra oroka ũndũ mwena ũyũ ũngĩ mũciĩ no otugi no tana Inoro FM Queen Leslie harageria kuga arũme ao kuona tondũ uramona rĩ ayo nakamwona ũnĩ agwĩtĩkĩra kĩine Dike ndagĩtarĩ geithĩka mũno sana Urainde kwa eni Satade kwa emu Satade kwa jai Mandoga kagwa ukijetaga switi Najera wikendi Urare geshagi Manyukwa na siari Ngesoka gosigwa Urare kuria maisha gaka gagiũkĩria nginya tata wa Jomoko kama gwĩkire atĩa mwana witũ Monica wa Sunrise Niuletekania na Queen Leslie
Ketu akagweti nĩonekana nĩ ũmwe hihi kana hau nĩ harĩa twĩragwo tũtige kũ generalize. Jani wa bangalia katambe kutamba arume mutege ihoya nigetha ri ndatigireire mweci nyo cia Ngai mwagarũrũkĩire Queen Leslie cia mũthimĩro ũguo akĩrora ngamwĩnya mwandu aya no kwaria mwaragia mukaga kugamba ta jirafu kana ta huria no muthimira murora muigananie kaithabu riake akona haha ndaigua ti brother cia kuona ti nyũkwa negute ndiatigĩrĩire makinyire gũtuĩka nyamũ negute Maria koigua rũrũ narĩ thiaga koinange tũtarĩ no menyo kahũra mĩgũnda ĩtarĩ na taitũ ũcokaga kũmenya thutha-inĩ wĩ mwenje na watuĩrie ũhoro ũcio kona nĩgũte na watuĩrie ũhoro ũcio kona nĩgũte no nĩ mũikia rĩ mũthake kũraihu mũroroko na na iyo arĩa rũci Watua matua teno nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio kona nĩgũte na wecirie ũhoro ũcio kona Ajipia ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Eldoret geithĩka na ũgeithĩrie arata akwa na andũ aitũ kuo mũthaka kwendirwo nĩ magambo gũtirĩ mũndũ rũme ũtamwĩriragĩria inainagia matia mbarũme makoiga mbu na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩgũte na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩgũte no nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu mũroroko na na ihũa rĩa rũci ũgatua matua teno nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio wega ũkona nĩgũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩgũte we ona nĩtũna wahutio rute mbeca ona koinange no nginya ũheo rĩthiti Athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agakwĩra wĩnako wecirie ũhoro wa koinange ũkona nĩgũte wecirie ũhoro wa koinange ũkona nĩgũte no nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu mũroroko na ihũa rĩa rũci ũgatua matua teno nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩgũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩgũte Piuzi Jaro ukamageithagia marĩ othe ukameraga gĩthaya gũcina hapa ni nyumbani geithia Juma Edoni nĩkuo maturagĩra macabi no wa thikũ ici no nginya ume kĩndũ mũirĩtu ndangĩkwenda ũtarĩ na gakari nĩũkuona mwanake arahikio nĩ cũcũ tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo no nĩ mũhiki arĩ mũthake kũraihu mũroroko na ihũa rĩa rũci ũgatua matua teno nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio ũkona ũyũ nĩgũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩgũte we mũirĩtu ndendete agĩtua nĩanyendete na nĩtwarĩkanĩire nĩtũkaikania
rĩrĩa ndaharire akĩnjikĩria moko ndeciria ũhoro ũcio ngĩona nake ndĩgũte ndeciria ũhoro ũcio ngĩona nake ndĩgũte no nĩ mũikia rĩ mũthake kũraihu ũroroko na hana iyoa rĩa rũci ũgatua matua atĩ no nginya mwekie namba na weciria ũhoro ũcio kona haha nĩ gũte na weciria ũhoro ũcio kona Isadro Machete aterere kimodo lefty Odiga Odiga ona mudogo wetu wa Njoroge Junior Photos aliyokule mwena wa Elbagon Lili Mbasha araiga no ararirokia bendera inoro kuria pande ya Zimmerman ona kedere ogwetwo Devina Edwin Ana Gil Sako Nero na omariroketie bendera tare bio na kedera bathagia wakia Joya aka make sure ndereva ciothe ciekĩrĩra andũ mĩtambo ya inoro niĩ ngai hapo sasa. Asante sana mkuu Starehe Butchery marĩ kũrĩa mwena wa Karati na nyama ndĩngĩrĩkĩte gũthubanĩrio na gũcina ona Sunset wa Matara arakiuga ũrakiumĩra ũthiĩ kũ githĩ ti mũgĩikara mĩtambo-inĩ ũrĩa. It's because of eza musiki nĩ tondũ nĩguo tũrehire gũkũ na ithuĩ twakiuga no nginya tũwũigĩrĩre kahari ũndũ ũngĩ smart wa mamu iko na jamu ya kusema mĩtambo nĩ yanyu mwĩgaĩre nĩ ũndũ wa mbarĩ ya mĩcaro monaga marĩ ogi Nongeinoka wega thoni ndũngĩmakia nĩwamenyerire kũnjĩra atĩ wĩna ageni na ageni aya kumokaga rĩrĩa ndagara na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa ndagusanuka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Rĩrĩa tũrarĩho ũndongaga wĩra-inĩ ũkanania mĩmbi na ndari cia kĩnyũrũri mũcara we mũhiũ ũkagayania na nuthu Atwanina ciakwa ciakwa atwarĩra nyũkwa Atwanina ciakwa ciakwa atwarĩra nyũkwa rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Wetako mbakangui unywe ngogoyo ucoke undekie bara na miaka yakwa simatima no ĩrarega ikwendanga hakwo mũhunie njũrĩre tũhũ ikwendanga hakwo mũhunie njũrĩre tũhũ rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoraga na nyũkwa ndagusanuka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ndĩraiguire gũkua njũkĩte kuoya ũhiki njũkwara kũririe kayarũme mathirĩte mũndũ tarĩ ngari ũraciĩ kũruta nakũ kana
kana rendo hikio gatuike ngombo ya nyina kana rendo hikio gatuike ngombo ya nyina riu ona ungeita maithori kana thakame ona rire iria cia kwanduka ruma ringi ucio mucoraga na nyukwa ndagucanuka cia kwanduka ruma ringi Kiongoyaga niego hikio karega Ibende mucoraga na nyukwa Munde ndara mucoke munekie bara Nondige kirumi utore usangasangaga Nondige kirumi utore usangasangaga Niuyo nongeita maithori kana thakame Onorire iria cia kwanduka ruma ringi Ucio mucoraga na nyukwa ndagucanuka cia kwanduka ruma ringi Asiaka Sorry me gato. Dekare ko ngasora dudo yo hi. Moro agakorera. Angikono mutiki kana de mogamani meciria manyu mucore undu wega uroneka ri. Moro agakorera. Sorry ya. Andu marakoria maundu mako mega maracora maundu mena ukinyaniru kwi mundu ikara maracora maundu ma muthemba ta ucio what a waste. Studio 56 Kanwa kaua heirwo ni Jehova Kakureaga ngima na githeri Nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua Karagie ndeto ũĩ na irio toĩ Nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua Karagie ndeto ũĩ na irio toĩ Kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Jerry wa uti ndũkanĩria ũyũ mawoĩ Mwarĩrie tu atumie Ndeto ciakwa ndũcioĩ no ngwĩrire Na woya kĩnua igũrũ ciheane Kĩnua papa no tagathuku Waga gũtumia ngũgũtuma na mũcove Kĩnua papa no tagathuku Waga gũtumia ngũgũtuma na mũcove Kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Kau kanua Waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Philip Waliri image Oyo ngũtuma na cindano Hĩndĩ twarĩ na Maina Tuburosi Na Jimmy wa Wanjirũ twĩkeneire Mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy
gĩkinya gwake ndaragĩrio mũhiki agĩũka na kĩgeithia Jimmy agĩkinya gwake ndaragĩrio kau kanua kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Wainaina wa Bidiko ũrĩa kũrĩa Msafi Cleaners ndeithia na cindano wandigithanirie na mahĩtia ũmwĩrĩte twĩ ndũgũ na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia ngũgũtuma na cindano na warobu twĩtanaga wa matha waga gũtumia ngũgũtuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Masha wa Amazing Surprise geithia andũ a Gĩkomba nĩ kũrogwo kana nĩ gũthiũrũrwo na mũrogi ũyũ kayonirio kanua kavoke njire kũgũrũ thuage oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kavoke njire kũgũrũ thuage oje wa kanua nĩ ũgwati mũnene kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia ngũgatuma na cindano Jokera itu ũyũ tũratuma na cindano atumia tumu nĩ aratũtanga ekoroga wawajiko koroga wawajiko ekoroga wawajiko ogoe noguoke wagĩthenya ũrĩo Texas Dallas Joy wa Joy Bridals thondeka nguobi Grace wa Texas Logistics Ate nĩ ũndũ wa tũu tũtaratumio Sayo Chama Gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca ũnjoragia kĩna ndũkĩrĩ witũ tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa Wale urunja taoni na juko keara Aya Ujambetie nganu gata thegere Ujambetie ngaru rakwe masada Wonaga miumu kana ndũngĩgweta Utagwetete ndemethio rĩa mũini kĩhara Ekana nakwa Nĩyo menyaga ngĩgĩa na mũka Na noyo menyaga rĩrĩa ngaracia Ũkamenye umbaga atĩa nĩ wameka igana Komagĩra kĩna twĩhumbaga kĩkĩara Ndĩmenya kĩrĩa kĩgĩnduta muoyo Ndũkanjiguaga redio-inĩ yaku Kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra
nateka bubora ragio keora ndarama ekana nakwa menyaga riria ngathina ndiraiguire ati waimera igiri uini wakwa thire mwenda acoke kwao kaĩ ũrambĩrĩirie kwaria na Ngai kĩhara korwo nĩũkoragwo na muoyo waku korwo nĩũkoragwo na mbura yaku wakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo unyonaga ndĩoho we ũgatiha kĩhara nĩũkũmenyera mami angĩagĩire mũndũrũme tawe ingĩmũtuma kanua na sindano mundu kĩerere kanua kabiũ ta thathi mundu wanga etera ta mũnyuko kĩhara wapori korwo nĩ hinya kana kĩraũni ngĩkũnyita ngũtume na sindano mundu kĩerere kanua kabiũ ta thathi mundu wanga etera ta mũnyuko kĩhara kana ndũme kabeo ũrĩa wĩ hinya ta Tyson agũtume biũ mana no tuwe tungemugira haria Muigai-inĩ mambo itakuwa shwari kabisa. Akeregua Kariuki wajeni ona wasabio lekehara rumia nyabura seya ekana nakwa ona ndiri undu ungi mwegega ingĩigua ngi nigetha ngwire thaa kenda nĩ yakinya ta ũcio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ ci thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC kwambĩrĩria kwandĩka arutani arĩa marĩkia thukuru kumagia Dithemba ya mwaka ũyũ. Oigĩte mũbango ũcio nĩ ũkũnina thĩna wa gũkorwo na arutani aingĩ matarĩ andĩke thutha wa amwe ao kũhurũka wĩra. Ihinda-inĩ rĩu president nĩ eranĩire kuongerera mũigana wa ciringi birioni 2 kũrĩ kamĩtĩ ya TSC nĩguo gũteithĩrĩria mĩbango-inĩ wa kwambatĩria arutani ngathĩ cia kĩwĩra na kĩgĩna gĩa gũteithia arutani makĩria ma 50,000 kwambatĩrio ngathĩ na kuongererwo mĩcara. From this year, Ministry of Education, what we are going to do in December, first out, first in. And if it concerns primary school teachers, we must do an affirmative action. We have had teachers stagnating in one job group for 10, 15 years, 20. We will double the resources available for teacher promotion, so that instead of promoting 25,000, we will do 50,000. Siwache tuanzie hapo. Na wathani wa President William Ruto ũkĩhingia mĩaka 3 ũmũthĩ, Akenya no maraheana mawoni matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Gĩcunjĩ kĩmwe nĩ gĩtũgĩrĩtie tabarĩra cia ũkũria iria moigĩte nĩ igacĩrithĩtie mũikarĩre wao mũgarũ na mĩaka 3 mĩthiru. Marahĩte mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kwandĩka arutani makĩria ma 70,000 hamwe na waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ. Upande wa
SHA amesukuma hiyo kitu kama kitu kingine. Ametusaidia sana. Wale sisi tuko chini. Wale watu ambao wanasema ati SHA ifanye kazi ni wale wadosi wanatumia AA. Lakini sisi tunajaribu hata kupongeza president kila wakati ya kwamba aendelee, forms tu iendelee, policy waendelee wakiwekelea maneno ya SHA ili sisi wananchi wa chini tupate faida sana. Ndio, lakini rais anajaribu juu chini. Tunaona upande wa elimu anajaribu, because hata kama watu wanalia capitation hakuna, lakini anajaribu kuweka kwa sababu hatuko na rasilimali ya kutosha. So but we entirely support the president for the good development is advocating for it. Idio na kurero uguo kuri na aria matakenetio ni wathani wa president makiuga neremetwo guthingicira maundu ma kimuthingi maroiga ngarama ya muturire thiete na mbere kuongerereka riri na magoti mathiete na mbere kugathikirwa mukenya wa gikiro gia thi. Kama ni mabarabara ambazo zilikuwa hasa zinaendelea mbeleni pale serikali zile ya Moi Kibaki, ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, zilikuwa zikiendelea, zimesimama hivyo hivyo. Na tuliambiwa kama ni barabara zitajengwa, kama ni stima tutapata pale inaitwa 0 mile. Kwa hivyo baada ya miaka 3 mwananchi kilio ambacho alitamani kwamba kiishe, hakuna chochote ambacho hii serikali imefanya. Ilituambia mambo ya bottom up, saizi ni top bottom. Tuwe jaribu kutafuta watu wa kufanya kazi ili uweze kusimamisha hii nchi. Lakini otherwise vile unaenda na hii mambo ingine yote hakuna kitu yenye inaonekana. Kwa hivyo tuombe tu Mungu asaidie hii nchi yetu isiweze kusimama, kwa sababu saa hii inaenda hii nchi imepoteza mwelekeo na imepoteza laini kabisa. Kwa hivyo ajaribu aweke mikakati. Toigire Murang'a kuria ikari mwena wa Karung'ang'i kuria maragwa ni matetete ikinya ria kambuni ya mai ya Musuwansco ria kuingirira tabarira yao kiumbe ya mai na marina matuko ya maingi. Aikari acio mekinyite wabici-ini ya munini wa komishina kuria ka mwena wa Keno makienda Musuwansco itikanirie tabarira iyo. Indi nayo thirikari kuhitukira kambuni iyo yugite muoroto wayo ti guthoga tabarira iyo iri ni kumigacirithia na makiria uria ingitungatira na banene ya aikari ta uria mwandiki witu Joseph Wachira aratumenyithia. Ni hororokire kuma thirikari ya Murang'a kugerera kambuni ya Wendi Mwega yenje mai ma ndobori mwena uyu kuria na hau kabere kwari na mai ma gutherio kuma demu-ini iria i hakuhi. Kianjia process ya kwendia mai mweri wa 11 2024 toka twendetie mai kana tuhete andu aitu mai twamahege na igana per unit. Toka tumahete mai matiari na thina na hanini na makinyua mai wega. Kuma mweri wa gatano muico-ini niguo andu a Musuwansco mokire na makiuga mana oya irima kia hinya. Twero turire ha igana ria 7 tugicoka tukiro turegister mai na tukiro ri kwaga kuregister arithiaga afisi na 7,000. Turia atiriri nigetha matangi arute gukoiga ataratora kagari niko kwina thina ciana cia thukuru itu ya Karung'ang'i gutire mai. Murugamiriri munene wayo arauga watho ni warumirirwo ari ni hamwe na micemanio ya muingi ya makiria ma kiumia kimwe. Gitumi kia kambuni ikorwo i hau ungirora uheani wa mai ni ukoragwo na challenge nyingi muno tondu tariu ndaika-ini ino ugukora tabo hurire twinayo haria irahuthira solar system na koguo hindi ria kwagia na heho ni ugukora muikari kana muingi wa kuria Karung'ang'i ndugutuika guteithika na mai na nikio tukite nigetha ona ithu no tuhote guka tunyitithanie solar system o hamwe na thitima itwa hybrid. Undu ucio ungi na he bata kumenya ati bombo ta iyo gituika ya guthuka umuthi itari moko-ini ma kambuni ugukora muingi wa Karung'ang'i niguo ra expect wethe mbeca. Thirikari ya Murang'a kugerera MCA wa guku Kimorori Wempa Elizabeth Mwangi kana wa Rispa iraiguithia muingi uyu ati kambuni ya Musuwansco ya ramata mai macio niri hotaga guthondeka kuria gwathuka ni kuhota kunyitithania aikari aingi makiria gatagati ka mangi. Oho akiuga matangi meri makuru maria mari matabarira ya mbere matirabanga kuiyo ta uria marauga indi ni gutwarwo thukuru-ini na thibitari-ini cia Katipanga amu thiini wa tabarira ino njeru ya ndobori matirahuthika undu uria onaguo arauga muingi ni wambite gukuruhanio. Gwikari itu na aikari ya Kimorori na muno Karung'ang'i ni mwene provided itura riu na miberethi mingi worth 2 million iria ikoretwo tugikira matura-ini maitu
biu ona tariu kuri ona miferethi ingi within no time ria yagirire gukorwo igikirwo nigetha andu makonectirwo mai maingi na ndimumenyithie the same WSP Muswasco ina project iraruta mai na guku marira maria irauka guconnectera andu guku Muthubari na guku gwitu Keno gukorwo kwina enough sufficient water iria riranaga siwa na iria rikoragwo igituhe domestic water ugu andu itu mugie na gukiririria ndimwendete ndimwiciragia andu-ini a ceceni ya kwinawe Inoro FM kuma Karung'ang'i muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thaa kenda iraitukia ndagika mugwanja na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomana wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kenya Forest mari ngwataniro na ACT Awards mari muharine wa mbere gutigirira ati a Kenya ni mahanda miti na njira nene kuringana na ucenjia wa riera noria tungihota gukorwo twina forest cover ikinya nginya gicunji kia 30% na nigetha tukinyanire maundu maya ni maraheana ngerenwa kuri andu aria mahandite miti kuma andu kiumbe mathukuru makabuni orona to uguo tu na honge ingi cia thirikari kumenya ciegie awards ici nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria na hwainĩ tugicũacũa mitambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke udownload Zenka app wiyandikithie uapply roni oguo tu arafu ri thutha wa ndagika nini shingire thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka smart loans for smart people iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Riu ngwambĩrĩria kũ ucio nĩ mwana thibitari mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari taniĩ na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Turakurehera MyMobi njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi chapa bila drama uko sorted.
yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararimwo atari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio witagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orondumo na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthukangio mititu. Kumenya ici na ingi nyingi nyitendera na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Atiriri afitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno. Tariu ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru, gatigakorwo karimitwo mitito-ini iria thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie. Macio mothe mangiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu. Makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka. Ni ndanyita riu. Bas, twanyitanira ni tukugitira thoko itu, tugie na thogora mwega na tugitira bothi witu. Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie. Ni tunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu. Ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio niruo AFA. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rurenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana uhure thimu ino 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Athomaga na riake no kamuno nguthaithe mwari ugithome na riene. Njũĩ nĩ wonete iretu aingĩ marika rĩaku, njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie, njĩra ĩrĩa magerete na kũrĩa kĩmakinyĩtie. Maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo, ĩno thakame ngũtaka iretu ĩgũgũkinyia kũ. Maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Saimo, ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ. Ũninane kairĩtu nĩwegĩraga ũita, nĩarĩ kũĩnja mwarĩ nĩkĩonaga munĩriko. Kĩmenya ithe wa Simon ũmũthĩ arakũnania, rũciũ rĩnji na kuone wĩhana ta ikũmbĩ ikĩku, rũciũ rĩnji na kuone wĩhana ta ikũmbĩ ikĩku. Maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Simon, ĩno thakame ngũtaka iretu ĩgũgũkinyia kũ. Maya mata makũrũ akundia nĩ ithe wa Simon, ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ. Wawerũ wakamu ndũmwĩre guo nĩguo gathe wa Njeri. Nĩgũkũra kairĩtu ndĩkĩonaga mwĩroreri, ningĩ riri na wĩthĩno cia kahinda kanini. Rũciũ nĩwe gakorwo ũhana nyina wa Simon, ndũkĩgĩa kamwe mwarĩ narĩ ũgakĩnyitwo kĩongo, ndũkĩgĩa
gĩa kamwe mwarĩ narĩ ũgakĩnyitwo kĩongo maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ Gũteithia itegũgwĩtio na ciringi caria mwanake mwĩthĩ mũthondeke maica manyu na korwo wetereire ũkũrũ agĩkugĩra mbu atigwo wĩthikĩire mwarĩ ũtamũthigo cũwe atigwo wĩthikĩire mwarĩ ũtamũthigo cũwe maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ Joni wa Ngarĩ geithĩria gacathi wa nguo oro nĩ thiega mwarĩ ingĩyũka kĩgongona-inĩ turia marundĩkĩire niĩ thaithe Jehova Mũmbi ndĩmũthaithe ũgĩtorĩa ire Suleimani nĩgetha ngĩtua matua ngambaga gwĩciria kerĩ nĩgetha ngĩtua matua ngambaga gwĩciria kerĩ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ tuana gatake na nyerera thutha-inĩ gũgatũkia ithe wa Saimo na kaba ithe wa Saimo ake nĩarĩkĩtio reri na nyerera kairĩtu gũkua tarerete ciaku na nyerera kairĩtu gũkua tarĩte thirĩ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ Ang'ajeri hapo na arĩa mabuatĩte njĩra teo yarĩ njina kamuno ndĩmũthaithe mũgarũrĩre mũthiĩre na mwaga kũigua rũrũ kamwe akĩmũthaitha mweterere gũkaigua itiria ikamũrĩa andũ aitũ mweterere gũkaigua itiria ikamũrĩa andũ aitũ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgũgũkinyia kũ maya mata makũrũ wakundia nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta mwarĩ gakumĩrĩria kũ na mũmere mata makũrũ nĩ ũgwati na geithĩrio jesi ya nduthi wakahĩ naitwa Kamsaud kaira na gũkagethwo na kũrĩo nĩ
Nihinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru, no ti ũndũ wa kuona miriko teaga wa mwene. Ndatoraga kwanyu ndariwo ingĩhoya wendo, no hĩndĩ ĩyo wanyonaga ũyũka ndua menyere. Ndageretie nginya kwaria na mami ũkĩagũthaithe, ũkĩmũtũma njĩre ndirĩ wa kĩrathi gĩaku. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Ngũthitange biũ moto kubwa. Ndirikanaga haro ndarumĩirio kwanyu mũciĩ, njũkĩte gũkuona ũyũke njugĩra ta mũici. Ndagunirwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami, hĩndĩ ĩyo weithĩte nyũmba ũthekagĩrĩre. Ndarekererio mirika ndaimĩrire ta mũguĩ, ndangĩhĩta na rĩtwa rĩa ithe ndigakwenda rĩngĩ. Wendo waku ngĩikia rũĩ ngiuga ũtherere ta ruo, Ngai akĩnjiguĩra tha na kĩhe rũbaru rwakwa. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Moto kubwa. Thoni miriko gĩũka gwakwa mũciĩ, ũkera nyina watwana twakore na tuonane. Ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ, na rĩu kwĩ watho tũtikuaga ũrũgamĩte. Tiga kũnjohia barabara-inĩ ngiuma wĩra-inĩ, ngari yakwa yaiyũrire tene ndũngĩona handũ. Ngũgũkania rĩu ngwĩre atĩ ndĩ mũthuri wene, na wakĩria hau mirika ngũgwĩtĩra thuri. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Nĩceragĩrwo rĩngĩ kura, no hĩndĩ ĩrĩa kwaira no gũkagethwo na kũrĩo. Nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru, no ti ũndũ wa kuona miriko teaga wa mwene. Ndirikanaga haro ndarumĩirio kwanyu mũciĩ, njũkĩte gũkuona ũyũke njugĩra ta mũici. Ndagunirwo nĩ mami wanyu kuga nĩoĩ mami, hĩndĩ ĩyo weithĩte nyũmba ũthekagĩrĩre. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Mirika, we mirika, kwĩ hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange. Mwangi wa Ndarama, moto kubwa. Shwa, paka. Mwangi, ukagaidia samikase, mokoni wa mbizi, na olominde, na mambo. Wagatete. Noigwa mweka, Marek Ventures, Oleokongu, Aria Bulbul, Salimia Mutai wa roho sana, na Mondo wa Tata Kababa Heritage.
Kĩthemba kĩu etagwo MK wa Thiro na kiumira na rwimbo rwake rwega muno rwetagwo Milika. Rwimbo ruratukinyiria wega thaa kenda ina dakika 28 tuthiete guthie Buruguto mwaki wa riũa no nginya turirikananie ati tutigutinda na kigio gya gutitikania ma shopping ati totuma gwika shopping twahuthirie maundu ndugerere kuria gwa Citizen Duka ugure indo ciaku na ngondo ina app yo download hali have you sasa ucagure Citizen Duka na ndukuriho naki ungirike ukorwo riu na mutambo ucio hatiri undu ungi mutigaru ni guthie hau kugura indo ciaku na Citizen Duka moe merigo yaku makurehera haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 wiguku muci wa Nairobi igithe ndoigwa kwa hutha o rimwe ona ni ndirenda huthirwo ni maundu o rimwe na hatiri undu ungi ugukorwo wina gathina na ngikorwo ni miumagarire ri riu ni twageire murata witagwo Wigo ucio wihokagirwo andu aria wendete Wigo no mwihokere ciana ciaku ithie thukuru Wigo no mwihokere ukwira indo ciaku ona gutwara wira-ini kiwanja kia ndege ona ukue mathaini motuko na rio rina mihango na ni njira njega ni thurime ni njihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari cio na Wigo download Wigo kuma kuri gwa Play Store kana App Store kana utumeretwo Wigo kuri namba 20425 ona we kuona shaba Wigo let's go na tugire karoni gaka ri gokite ni undu wa ngombo cia iraheo andu aria marutaga wira gwa thirikari nigetha mundu anginyitwo ni kaundu ka hinahi ndagatururirwo ni iriku icio ungikorwo ni wanyita gathika undu kana ihenya karabatara utangikire oro na ihenya ri na wandikitwo ni thirikari ri riu ndera gutwara kuria kwa MyMobi nigetha uigue hari ungiteithikira MyMobi ni utungata mweru no uyu ni wagwigwatira ngombo ya hinahi na rua na mituki kugerera thimu yaku ya guoko na hatire maratathi uretio kana rifaro kana payslip urabatara o thimu yaku ya guoko na ni ukomberwo nginya 2020 ikarengo mucara-ini ucio urumirire ako withino wa system ndugathinike ringi wetereire ati o mweri ugathira batani kwa we muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort hatiri undu tangajo kwiyandikithia nigetho heo ngombo eno hari ha MyMobi Civil Servant Emergency Loan wa hinya number *531# no kwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe kiria uretio hau no ritwa riaku payroll number ona kana namba yaku ya kibandi gia bururi na ni ucoka wiyandikithia hindo rio thungikuwa nyitirwo ni thina ucio gwi gutuku kana weekend kana mithenya ya thiguku tamenya ni uguteithika marihi ma ngombo eno ni mahuthie na twarikana irarengwo mucara-ini wa mweri uyu ukite MyMobi amukira mbeca cia ihenya wa hinya *531# na ni ukuhota gukorwo ugiteithika ene tuthire rugendo twanina tuvuke boda uria ni tukire ni tuthiguthie thino ya ngai ni njarie ni tuthie kundu gwetwo Dubai tutwaritwo na andu megwetwo View Travel na megukoma matubangire thavari njega weo thikũ 4 uthio ikare na kuu bururi wene ukimenyaga uria andu mekaga kuu ukimenya ni gatungiruta na kuu rehe ina kana ume na guku tume na kuu na ni megukurihera ndege mubango wa kuriha ndege ndugakugie kana kuria guthie guikara kana ukaria ki breakfast ona ngienda ukorwo kiumagario kuu guothe uragerera ri gukire na andu megukungaidi kuu uguo riu kirio ngika ri ni tubeca ungihaririria nigetha ngo ni Dubai ukwenda guthie ri na ni kwenda guthie kuria muthangai-ini ugagikuo ni makari mau ukionagira mwago ucio ri kana uria ukuitwo ni ndaru kuria rui ri kana ugithie ukirurio Dubai yothe umeigananie riu 95,175 ni njiganu tondu nginya visa twamituranira hau kuria Cape Town no gahe mundu ragwitia visa ndukimathe 174 uthie kuria Table Mountain uthie kuria Borders Beach na kundu gwetwo Wine Country na mundu maikare me mega agikono Singapore enda guthie ri utinda tukiguria thiete na mbere agahende twari gikiro-ini kimwe ndukinyoro kuo wona twatigeirwo kure no ngoro muonere waku ni ugukocenjie maundu 200 maitaiti akire mbeca nini muno uthie ku wirore Sentosa na Universal Studios ona kundu gwetwo Marina Bay na maundu mothe makoro me sawa no urakurio horo wa visa kugutire ndeto icio irorio ona kuria Malaysia wenda guthie gutire mundu rakuhoya ndeto icio 118 ni igutwarite ku gathie Batu Cave Genting Islands na kundu gwetwo Sunset Cruise atiriri ukwenda atia wakinya kundu kuu he kanyamu urenda ukorwo ukibangirwo he tuirio wiguaga turiagwo kuu na no wenda ukorwo kiria tuo riu reke mwaranirie na andu a View Travel nigetha magubangire wega uthie ono enjoy 0703254254 ne kumbuka riu agikorwo passport yaku itiari View Travel me hau nigetha matigirire rugendo rwaku ni waruthie hassle free no waigua maundu uria mathiete magiritio eno waigua no haha turarikania na ndeto ici gatuika ni cia hinga remwo nigetha riri maundu maku makorwo magiuka magiriire 1 2 nimefika zone 3 4 baby nipe down 5 6 utafika zone nipatie usinikazie Baby King Studio tuonane yena wenda sineka
Nendo irena ruoro inge ngoro inea kwa kuma motenyorea Waringe kitenda sinete karatina Imagination nyinge itoraga ngoro ya kwa ratagati Tuye dumura gonde irotosio tukusio Imisago karinge karenge nero Usokere ondosione wakeniye muno Nakureire erana miromo yako Okiro kihemberia no keura kisi Baby, ninajua many miss Na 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 Baby, Give me check it and again Big King Tondo nekuona na kara tangu mbolera nge kuhembe humu Ni hali undu daiguire koro gatagate Imagine tena ando toizuere o itwe ingeiye Nongi umireria tondo tware ndasine Imisago karinge karenge ndero Usokere ondosione wakeniye muno Nakureire erana miromo yako Okiro kihemberia no keura kisi Baby, ninajua many miss Na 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 Baby Give me check it and again Tondo erane ayondo nenda kumakano inegaku Nenda kumenya kana wale serious Tondo ayondo ebiye kiona o itare bugi Yengi benyori mweno anga kweli ngekidhia Imisago karinge karenge ndero Usokere ondosione wakeniye muno Nakureire erana miromo yako Okiro kihemberia no keura kisi I'm coming in 1, 2, nimefika zone 3, 4, baby nipe down 5, 6, utafika zone Nipatie, usinikazie 1, 2, nimefika zone 3, 4, baby nipe down 5, 6, utafika zone Nipatie, usinikazie Isijina shadi boy Got my side boss B-boy Napipeta ka B-boy Bring it back Isijina shadi boy Got my side boss B-boy Napipeta ka B-boy And I'm out Imisago karinge karenge ndero Usokere ondosione wakeniye muno Nakureire erana miromo yako Okiro kihemberia no keura kisi kuhimbirio ti kuruo na kisi ti njoru no ni tukuruta mikana tugeteithĩrĩrio nĩ Sami Mũraya he bara tũtangĩenda twende sasa Nimamugiti ndagaga rwara rwaitu na mwite mengeri ndoragia na maikewa gikeno gĩaku gĩatuĩka maithori nama mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe gĩatio gũtebia Kobe mwanake uri mwenda njeru ni wacemania na aria matendaga itherũ wi mũkonyore okũigana ni wa rũcua mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe gĩtembe kwa gacuku Kamutugo mwanake we menyeririe kurumarumaga iretu ona ndũrĩ thoni ndũrĩ mburĩki na ciugo cia ũrathoni mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe
mwanake thoguo ũrĩa wagũciarire oragirwo amenyeka nĩombĩte mũka wene rwakĩmburuti thiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia ĩwe nĩ atĩ atebia gũtebia gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwanake nohonokire wĩre mwonokia kũithe ng'ondu-inĩ ciake nawe twenjũi ndĩani akumbũranie mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia ĩwe kũrũgia mwaka woniria ndũgĩcanjama ũnyuĩte njohi ũkaguana ta wagũrũka wahũrirwo nĩ mũirĩtu ũmwe mũkaratĩka mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia ĩwe yeni gĩtembe kwa gacuku show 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 inaitwa Subukia ukiwena ti mandathi ukiwena ti maembe yototia gũtotia kote kũragwo haya ũgũkua ĩ ũndigio haha katigana nake ũkwĩgũthĩra ĩ ũndigio haha ĩ kana wĩkũrĩrwo magego ndũtige gũtotia ĩni thikũ nyingĩ nacio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩo kũhoyagĩra Ngai akũige nguone thikũ nyingĩ nacio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩo kĩrĩa kĩmenagĩrwo Ngai nĩkĩo kĩmĩgunaga ĩwamenirwo nĩ ũndũ witũ nĩ watũciara nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara tikũmĩa mami ngwa tikũma Kiango samoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara tikũmĩa mami ko tikũma kũmenwo kana gũthũrwo citũraga thĩno ĩnĩ kũmena kũrĩ kĩndũ Ngai nowe ũĩ tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ maruhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ maruhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna magutathi mami witũ ndakĩrĩ matukũ ĩathiaga njĩra inyanya ciake ikorera thĩ tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ rĩke wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru Adore ũiru ndagiragia mũndũ rĩke wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru
Ucio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani, ucio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ. Ucio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani, ucio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ. Ici nĩ tha cigana ta cia nyina wa mũndũ, ĩnĩ ũtugi ũigana tatea. Akuongaro nyondo-ĩ, na ndarĩ hĩndĩ angĩiga ngoro ona ngĩmũmĩra. Mũciari kĩenyũ kĩa Ngai Kũngũ mami witũ, na ndarĩ hĩndĩ angĩiga ngoro ona ngĩmũmĩra. Mũciari kĩenyũ kĩa Ngai Kũngũ mami witũ. Kũngũ maitũ witũ, Kũngũ mami witũ, na unyo wake. Ngeithirio maitũ magindari naye na baba itu Shege wa Batia, nawapenda sana. Mwangaza wa kwenu. Kariuki wake rutara kiumira kiharo-ini hatiri undu ungi ni kwamba kumatema tumenye guikarite atia guku ni mucii watugi no tana Ithare kihanda Ng'ang'a wa Njoroge ni ukorwo agitwira ni maundu mangi maigana uguo hariirie gukorwo agitwira kahinda gatari kunene. Over to you mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge utumenyithie mari roka ututamburukiria. Muci watugi no tana Inoro FM atiri undu tanganja mwena uyu ni ndirona no twikite 1212 etha naguo mwena uria Ng'ash atwire is what is how tucokere ringi ukire mwena ucio Ng'ang'a nicio ndiretha guku ndageria gucihang'ahang'a niguo wagoco ndio nacithire nako niciurire ningi niguo guthiaga cietagwo riri itagwo mitambo na ikoragwo ithondeketwo na riri na moko ma andu koguo rimwe nithia gweka hana ta tutwara kombo lakini hatugupambana chonjo lazima tupambane kwani iko what kuhe ndaiko imwe ni kukuheneria ndaciona none we mwe kigia gwikorwo atwirite horo wa wendo wao uria watarie uria matwaranire oraiga wari virgin yona wendo cio wao uguo kaba tukimuigue tu Ona koro endo dwagaga milima na mabonde Indaenjoyaga life utwe nawe Naturaga ngũinaga ta rwĩmbo harĩ top 10
ona riu hau uguo niguo tukwenda kuigua wendo wa tari atia no nake Ng'ang'a wa Njoroge agiukira riu o hau gatagati-ini ka maundu hau gatagati-ini ka wendo ucio o uguo watarie akiuga mohoro-ini maitu ithari kihanda. Right, ithaa rikihanda ni ukuigwa ati President William Ruto kuga gicunji kia 20 harĩ igana kia nyumba cia ngarama ya thi iguthukirwo arutani atwarithia boda boda kuorota ateti-ini kuingirira wira wao na mbunge ya moho wa thirikari kuria Nyandarua no maratetia wathani wa President William Ruto ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega tugomane thutha wa ndagika 12. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Ni undu wa kiuria kia Grace Gabriel katutege matoto igwe ndo baji ni ukoragwo hana atia ria wale wako nyinane ndakwendete ona koro endo ndwagaga milima na mabonde indaenjoyaga ifutwe nawe ndatũraga ngũinaga ta rwĩmbo harĩ tokuteni wale wako nyinane ndakwendete ona koro endo ndwagaga milima na mabonde indaenjoyaga ifutwe nawe ndatũraga ngũinaga ta rwĩmbo harĩ tokuteni wendo witũ warĩ vanyini wendo witũ warĩ vanyini ũrie wanyendete ona niĩ ngakwenda na ndiarĩ no ngĩngoro-inĩ wa gũkombĩa nawe wendo waku ndũkariganĩra ngoro ona ingĩtũroana mĩcong'ire ya twendithate watigire wekĩra rangi maka we warĩ mũico gũtirĩ ũrĩ wacoka ithenya rĩaku wendo waku ndũkariganĩra ngoro ona ingĩtũroana mĩcong'ire ya twendithate watigire wekĩra rangi maka we warĩ mũico gũtirĩ ũrĩ wacoka ithenya rĩaku wendo witũ warĩ vanyini wendo witũ warĩ vanyini ũrie wanyendete ona niĩ ngakwenda na ndiarĩ no ngĩngoro-inĩ wa gũkombĩa nawe ndũtanganyane ndakwendete ngoro-inĩ yakwa nĩwe wanyũragia mũcanca maica makwa ngĩtũnganĩte nongĩ wendo waku warĩ na mũrĩo gũkĩra nyama njoma hatirĩ ndũtanganyane ndakwendete ngoro-inĩ yakwa nĩwe wanyũragia mũcanca maica makwa ngĩtũnganĩte nongĩ wendo waku warĩ na mũrĩo gũkĩra nyama njoma wendo witũ warĩ vanyini wendo witũ warĩ vanyini ũrie wanyendete ona niĩ ngakwenda na ndiarĩ no ngĩngoro-inĩ wa gũkombĩa nawe anjũra mũrĩithi wa Kang'ara ũraigua ũhoro ũcio nono wa kwingaria mũru yake ataikaranĩtie nĩrĩ ndaiganagĩra kĩrĩa gĩothe ingĩendire tũrĩ nawe nĩndakĩonaga wamenyagĩrĩra ta iria rĩriko gũtirĩ ũndũ nomwe wa kwingaria mũru yake